Matuuraini twigira matiganite reke tuthie na mbere rogi rogima wa mwiri kaunti-ini ya Kirinyaga ni rugukorwo ari ruri muhari-ini wa mbere. Gavana wa Kirinyaga anwa iguru akiuga gicunje kia 30 hari igana kia bajeti nikio gikorwo gikihuthika kugacirithia kioneki giki thiini wa kaunti ya Kirinyaga. Na wa iguru ni ugite thibitari munene wa Kiruguya ni gukorwo rikite ideni ria mieri ina niguo andu ari othe mathia gwetha motungata ta ICU. Kaunti ni ririgainie na kaunti no makorwo makihumuka na motungata mangi ma mwanya maria megukorwo makiheanwo thiini wa kaunti no ya Kirinyaga. Ihinda-ini riu ni ugite arimi a nyanya ni megukorwo magiteithika na kiganda kia muigana wa ciringi milioni 100 wodi-ini ya Kiangai gicigo-ini kia mbunge kia Mwea niguo kugacirithia magetha ma arimi mbere ya mendetie. Kwina projects nyingi muno cia county na guko niguo turehete mbeca iria nyingi muno cito cia county, especially gwaka thibitari ino ya Kiruguya ya level 5 ino turenda ikarika mweri wa gatandatu takinyite, na thibitari ino ni gukorwo level 5, ni gukorwo na ICU, ni gukorwo na HDU, ni gukorwo na special ward ta cia burns na mother and child, na ni gukorwo ta thibitari iria ikoragwo Nairobi Hospital na Aga Khan. Ukimirora ni ukuona standard iria turamiaka nayo ti standard ya kawaida, na ni undu turenda andu a Kirinyaga magakorwo ni maratungatirwo uria kwagirire. Projects ingi guku ni urona Kiruguya niyo capital city ya Kirinyaga na turenda ikare ta city. Andu moka Kirinyaga makona aikari a Kirinyaga onao ni mathite na mbere. Twirutite wira wa parking, tugathondeka pathways, drainage, mahua niguo gugathakara na investors nao makaigua ta marenda guka kuruta wira guku gutu. Na projects icio ingi twaririe uhoro wacio, kwina project iroka mwena wa Kanyekini, factory ya avocado, kwina ingi ya nyanya mwena wa Mwea, Kangai, na twari uhoro wa wezesha maendeleo iria turateithia andu aitu mongerere mbeca mihuko. Koguo tutuma na maundu maingi umuthi ni ndu kiumia. Development ya Kirinyaga ni undu wa budget itu tikoragwo nene muno, na andu aria mandikitwo Kirinyaga ni aingi, na especially mwena wa health ni undu niko twina andu makiria ya 1,000 marutaga wira. Development percentage itu ni hindi turageririe kuhitukia ikahituka 30%, gwiciria tukinyitie 34-35%. No nturenda yambate makiria ihituke ikinye nginya 41-42, na tugwiciria mbeca cia thi na mbere guko guo, na iria tuongerere icio cia development partners ni gukorwo tukinyite over 40%. Hindi iria thina wa hura hudi mucii kwa mundu cungagiriria hathara nene na nginyage gutiga mundu atari na wa gwika. Kwa muhiano riria murimu wa COVID-19 waingirire guku bururi-ini ni wacungiririe mathina maingi ta kuharagana gwa biacara, andu kurwo ni mawira mao na micii kuharagana ni undu wa mathina ma kimeciria. Indi ona kuri na maya mothe ma kanitha ni mageretie guteithiriria andu gukorwo magicokaniria toria Wainaina wa Kiaria ratutariria thiini wa riboti ino. Mwaka muhituku niguo murimu wa COVID-19 waingirie guku bururi-ini na gucungiriria hathara kuria biacara ciacokire thi na andu makirwo ni mawira, undu uria wacungiire mathina ma meciria kuri aria mahutirio, micii ikiharagana na nginyagia mwe kwiruta muoyo. No na kuri oguo kuri na aria ona thengia wa mathina maria magereire ni mahotete kwambiriria muturire mweru. Jackson Kinyanjui ni muikari wa itura ria Ka West na arutaga wira wa gucinirira, atiganirie mucii wake mwena wa Ngong kaunti-ini ya Kajiado thutha wa ngucanio gutumika gatagati ka family yao iguru ria mugunda. Riu hindi iyo ya corona ni kwatuikire riu mawira mothe kuria ndarutaga wira ndaheagwo gibarua ni gwatuikire andu othe riu nginya ni mwira ni wahingo. Thina uyu waumirire thutha wa nyina kuhuruka na makiambiriria gwitania mugunda, undu uria wacungiria amwe aria maciaranirwo nake kumucinira nyumba na mutumia wake akiura. Riu ithue niguo twakirire toni ndiika twari andu aingi muno matari wira, niguo twaiguire he handu haraheanwo irio, andu othe makirika kanitha-ini ucio.
Mwai Muchira nĩ mũhũri wa biacara thoko-inĩ ya Gĩkomba na thutha wa mwaki ũrĩa wĩrĩga gũtumũka thoko-inĩ ĩno mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku nĩorirwo nĩ indo cia mũigana wa ciringi mirioni 1.5. The funny thing is ona ningĩ mwaka ũtathirĩte gũkĩhĩa rĩngĩ. Ũguo nĩ ndakoba mbeca, nĩ ndacokia wĩra na ti nginya ndũthiĩte mũno ndirĩhĩte nginya rũni na nĩ ciacoka ciahĩa rĩngĩ. Ona ndirĩ mbia bengi nĩ ĩrandai. Ũyũ nĩ mũrimũ nĩ woka bũrũri. Wĩra ndũrarutĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Ici nĩ nguo cia Gĩkomba nĩ mũĩ wega nginya nĩ ciambĩte kũhingwo gũka. To make the matter worse nginya tiona tũrĩa ũngĩoire wĩhuhĩrĩrie nginya ona kũgũra itiagũragwo tondũ nĩ gwatuĩkaga nguo icio nĩcio cingĩrehe mũrimũ. Ũndũ ũyũ nĩ wacũngĩrĩirie ngahĩha gatagatĩ gake na mũtumia wake na tiga nĩ ũteithio wa kanitha gĩa kũrĩa kĩarĩ thĩna na marorete gũtigana. Na ti ũndũ mũhũthũ tondũ source yakwa ya mbeca rĩ yaumaga handũ harĩkũ. Nĩ niĩ ndarĩagwo nĩ ndirekagwo everything na harĩa ndarutaga gĩa kũrĩa rĩ na maũndũ makwa mothe rĩ nĩ haragana nĩ hahĩa. Joyce Jerry Munyere nĩ mũtaarani kanitha-inĩ wa Gospel Outreach Ministry na arauga mathĩna marĩa makũrĩirie andũ maitho nĩmo macũngĩrĩirie thĩna wa meciria, mbara cia kĩmũciĩ na nginyagia mwe kwĩruta muoyo. Kanitha ũyũ nĩ ũrĩtie ateti kũhunjia na kũiga thayũ mbere ya ithurano cia mwaka ũkĩte nĩguo kũrigĩrĩria ngũĩ iria cingĩcokia bũrũri na thutha na kũharagania mĩtũrĩre ya andũ aingĩ. Harĩ thayũ andũ matingĩhota gwĩka atĩa kũhunjia, matingĩhota kũrehe andũ hamwe angĩkorwo rĩ no maũndũ ma ngũĩ, na nĩkĩo tũgeragia mũno kũrehe ũhoro wa thayũ tondũ rĩrĩa kwagĩa thayũ rĩ ona andũ maumĩte kũndũ tofauti kana mena maũndũ tofauti rĩ nĩ mahotaga kũiganĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ wake wa Jesu Kristo. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Thengĩ Wainaina nayo namba ya nyamũ cia gĩthaka rũriĩ-inĩ rwa nyamũ rwa Masai Mara irathiĩ na mbere na kũnyiha nĩ ũndũ wa ũgwĩmi kuma bũrũri-inĩ wa Kenya o ũndũ ũmwe na Tanzania. Riboti ĩno ĩrutĩtwo nĩ athaitĩri a nyamũ cia gĩthaka gũkũ makiuga thĩna ũyũ no nginyagia ũhĩtanwo naguo ũtanagũithio ũgendi mabũrũri-inĩ maya merĩ ũrĩa ũkoragwo wĩhoketwo na njĩra nene kũrehe mbeca thĩinĩ wa mabũrũri maya merĩ. Gĩtawa Wanjikũ nĩ acerete rũriĩ-inĩ rũrũ rwa Masai Mara na agatũharĩria riboti ĩno. Rũriĩ rwa nyamũ rwa Masai Mara nĩ rũmwe rwa magegania mũgwanja ma thĩ kũrĩa makiri na makiri ma ngatati kana wildebeest iringaga oro mwaka kuma Serengeti nginyagia Masai Mara na kũrehera bũrũri wa Kenya na Tanzania mbeca nyingĩ nĩ ũndũ wa agendi arĩa mokaga kwĩyonera mwago ũyũ. Tiga mĩgendere ya ngatati Masai Mara, rũriĩ rũrũ rũkoragwo na nyamũ ingĩ nyingĩ cia gĩthaka ta njogu na munyi iria kũringana na athaitĩri a nyamũ cia gĩthaka moigĩte irĩ ũgwati-inĩ nĩ ũguĩmi nĩ ũtonga wa hĩa na mĩguongo. We realize that the Serengeti Mara ecosystem is threatened. Yeah, it's threatened by what? For example, population. Yeah, there is population explosion around the Mara, around also the other part of Tanzania. There is human-wildlife conflict. There is poachers who are threatening those game reserves. Harĩ gũthaitĩra thĩna ũyũ, thirikari ya Kenya na ya Tanzania na ikundi kĩũmbe nĩ magĩte na gĩikaro mwena ũyũ na nĩguo kwarĩrĩria mĩtaratara ya kũhĩtana na aguĩmi aya. The poachers themselves from Kenya and Tanzania are working very closely. They are collaborating. And therefore, if the poachers are working, and that's why they had a few elements of success, then us as governments must work together to ensure that all these threats are addressed. Afithaa munene wa rũhonge rwa kũgitĩra nyamũ cia gĩthaka KWS oigĩte rũriĩ rwa Masai Mara na Serengeti no nginyagia igitĩrwo kũhĩtũkĩra njĩra o ciothe. This ecosystem is one of the most important ecosystems not just for Kenya but globally because of the ecological significance that this ecosystem has for both countries. And therefore as a government, as a national government institution, we see this as a very critical process. Maabithaa a ikundi kĩũmbe arĩa manyitaga itemi harĩ kũgitĩra nyamũ na marĩa matũrigicĩirie nĩ meheanĩte kũnyitanĩra mũbango-inĩ ũyũ nĩguo gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra. So we do welcome these efforts, these initiatives that aim at coming up with common solution to address some of the key challenges related to land use, which is a major problem in this ecosystem.
So we will take this forward. Some of the recommendations will come out of these workshops today are very critical. We will also be able to take that further and discuss internally with the communities because they are very key in the whole process. Kenya nĩ ĩmwe ya mabũrũri marĩa matongoretie thĩ yothe nĩ wĩingĩ wa munyi na njogu, koguo anyiti itemi nĩ mathingatĩte kũgacĩrithio kwa watho wa kũgitĩra nyamũ cia gĩthaka ũrĩa ũkoragwo wendekithĩtie mũndũ anyitĩkana akĩguĩma nyamũ ici oho maica kana ahũrwo faini ya ciringi milioni 20 kana cierĩ. There is going to be a joint rhino census because there are some rhinos. As you know, the animals don't look for visitors when they come. They're actually ahead of us. The rhinos from Tanzania are here in the Mara, and some rhinos from Kenya are in Tanzania. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Tugetigana na riboti yo ya Gĩtaũ wa Wanjikũ nĩ atĩ arĩmi a macani kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ mamenereirie atongoria rũhonge rwa macani rwa KTDA arĩa mathiĩte igoti-inĩ na kũrũgamia watho mwerũ wa kũramata ũrĩmi na wendia wa macani ũrĩa wĩrĩga kũgathĩkwo nĩ thirikari. Arĩmi maugĩte matiragwagwa kuona nĩ meharĩirie kũng'ethanĩra na aregani, rĩu makĩũria mũtongoria wa bũrũri amanyitĩrĩre nginyagia watho ũyũ ũkinyanĩre. Wambui wa Njũgũna na riboti ĩno makĩria. Arĩmi a macani kuma gĩthĩ-inĩ gĩa Ikũmbĩ mwena wa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ mehĩtĩte kũng'ethanĩra na atongoria a rũhonge rwa KTDA makiuga matigwĩtĩkĩra mahingĩrĩrie kũrutithio wĩra kwa mawatho merũ marĩa magathĩkĩtwo megiĩ ũramati wa ũrĩmi wa macani. Makiaria hĩndĩ ya mũcemanio ũrĩa ũratabanĩtio mũthenya wa ira wa gũtaũrĩrwo mamwe ma mawatho, arĩmi maugĩte nĩ meharĩirie kũng'ethanĩra na atongoria arĩa mahanyũkĩte igoti-inĩ kũhingithia mawatho macio, gũkũ makiuga nĩ mũrĩmi atũre ahinyĩrĩrĩkĩte. Tũtikũmagiria macoke, no mahũthĩre mbeca ciao, matikahũthĩre mbeca citũ kũrĩ arĩmi tondũ tũtigũtũra macira-inĩ. Arĩmi aya maugĩte ihinda nĩ ikinyu maroro marĩa makoretwo rũhonge-inĩ rwa macani rwa KTDA matherio, kuona thirikari nĩ ĩharĩirie kũrũrũnga nĩguo rwagĩrĩre mũrĩmi gũtekũmakania mũigana wa ituamba cia macani. Mawatho ma macani maratambũra nginya Wanjikũ, nginya mũtumia ũrĩa wĩ macani-inĩ ũrarĩma. Oho maugĩte nĩ gĩkeno kuona thirikari nĩ mecirĩtie, makiuga mĩaka mĩingĩ makoretwo mahana ng'ondu itarĩ na kũrĩ